Gĩkĩ no gĩakorwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wambere nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. This is the right time to know who you are, your true friends and your real friends. Rĩu aya nĩo ũbatiĩ kũmenya arata aku mũno mũno nĩ arĩkũ. I'm sending to you this Jenga wa Kenya Power. Tondũ nĩndaigua mũno mũno, nĩndathikagĩrĩria redio mũno mũno ya Kameme. Na nĩndaigua PM Squared mena Macang'i Mansur Papa makĩgweta mũno mũno mũno. No handũ hakinyire ngĩrigwo nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere tondũ ndirĩ ndaigua rĩngĩ nĩmatigire kũgweta. To me, you are a very good man. Na nĩndaigua mũno mũno andũ nĩmaugaga kũndũ fulani gũtirĩ thitima nawe ũkamacugurikĩra. Wega wa mũndũ nĩguo ũtũmaga andũ mamwende. Nĩma ti andũ aingĩ makenagio nĩ ũndũ wothe wĩkaga. But this message is to you. Ũngĩririkana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwĩ mũndũ wetagwo Hezekia. Na Ngai nĩarĩirie mũnabii wake Isaia. Akĩmwĩra athiĩ ere Hezekia egai nĩ tondũ nĩegũkua. Na mũnabii Isaia agĩthiĩ kwa Hezekia. Na akĩmwĩra ota ũrĩa Ngai amwĩrire wĩgae ũgae nyũmba yaku nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩũgũkua. Hezekia ndaigana gũkararia. No nĩhagũkĩire rũthingo na akĩrũgamia ihoto mbere ya Ngai. Akasimamisha haki mbele za Mungu. Kwa maana Isaia ametumwa na Mungu. Na ni kazi yake tu alikuwa anafanya. Jenga wa Kenya Power. Hau ũrĩ wega ũrĩa waneka andũ. Rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye atĩ arata aku nĩ arĩkũ. This is the right time. Hii ndio wakati mzuri kujua rafiki zako ni wagani. Kwa maana ulikuwa unasikiza watu wengi, ulikuwa unalilia watu wengi. Na wakati sasa umefika. Ujue marafiki zako ni wagani haswa. Ni vizuri kujua wakati niko na shida, marafiki wangu ni wagani. Si wakati tu na yaani niko na kitu yangu nimekuja kusherehekea na mimi. Lakini wakati niko na shida, ndivyo sasa nataka sasa kujua sasa. Sasa ni wakati umefika. Ujue who are your true friends. Maana uko unasaidia watu wengi sana.